Shikilia. Jere tuendelee ama tusiendelee? Nirona kama unogire Yekagwa ke korodoro rana gwa. Inyo kamurada tothia hando toine otukomogiba. Tokerea kabagara. Eguo. Reito wega tugeithio ne Mohesh. Toigwe kana ne gutwera nake maigana ona guku. Na kana ne motu wake ni ndono keferereki. Na rigo kandu amataretekia na githe ndikuga ta twena motu wake. Na githe ndikinyiria motu. Mathaheni no ngare mundu wa maheni. Tugeithio ne Mheshimiwa turi rwimbo tucoke tuthi haria thukuru-ini wa DEB Muslim Primary School negetha twamukire mutu witu neguo ndagike mutu Muhesha tugeithie tondu njui ena ihenya negetha tuthie na mbere. Wapi nduru ya waziri? Ndola murega rege gerie ugo jibwe muzuri mbona tebe bito mbona takazeba mbona kawaida kawajeni mbona takarago mbona takapakala uje no wako wale nene wa Friday to na girigiri geria koria baby top Friday neko ndakejera wikarangare ndathi mitambo-ini ndona rware ndamara baby top wene kana ndwende ukonyera rware tondu rware ni gwakwa na ndigitekera uthie rware itari kuo neguo riu ndamwera mutu pero magana mere ndamugwira neguo ndacoka gutire mucio tari muthuri neguo ndaurira deputy president munene wakwa Ligiji na kenyogera pero kenege pero magana matanda tu gutire ngagu kikara neguo na nieto na Ligiji tokonyitanira kogitira rore neguo kora kawa gaitu kora macani maitu koeteji to mawira korora Joyce Ivango gutigera kura cito niciayogete neguo matogairo pia kurigana wige witu nimwatwarotha nie nimwarigiti rotha tutikagwagwe ona guoka atia twathamara gutugathikiririo gaito marathimara mwikega. Asante sana. Wapi nduru ya Rigiji? Wapi nduru ya MK? Wapi nduru ya Kavagata? Netuthiete wega no Muheci ni angiatuthomithirie ciana ikomi drive araji agokiria Kavagara tugokihe mutumia wake bagiti ithatu kayangiria bagiti cigana riu mutu uria tukuheanaga ucio wagoro ni Rigiji turutire Joyce wa Moses bagiti ithatu nigetha athomithirie ciana 10 kana 15 20 riu Thomas wa Petas tondu ari haha na ni matuteithagia na kirori gitu Muheci ucio akaune kaundu raithi muno ona mwenda mathi nginya kwa yuthi atiguo atoigwe atenomia cigana no njireta mura mundu uyu one ko njireta owanjirete akajaga tuthomithia 50. Thank you so much. Rusha na 50 abatige kijana wacha kidana aya leo tuguthomithia 50 no riu ora tugwika ni undu wa mathaa na tutihota kumucagurira haha ni ndirona na tugoithirie rogiri na gavanero tutiuma na uru rogiri rwake ni twatiga rwagwa uria tugwika. Oya wewe kijana wewe wacha kupigana uria tugwika tukuga aria magakorwo haria maguthie office-ini ya Petans na twanyitana haria Naivas neguo nio magukorwo magiteithika mauge turare gwa Kameme na Mheshimiwa waziri niguo ni aguthomithia ciana 100 hau na githe kiega tuendelee matusiendelee omoroiga thaa ici mathie thaa ici tukirikia ti thaa ici tukirikia tukiria motu aria makogera cukuru-ini acio nio tukuthomithia sawa ni muiganitie rwimbo yona kama kana uria ngeta madwara gamorithi niguo manyararirie makindwara igooti-ini ciana ciakũire thĩna makiakanĩrĩra
Ayakirananye, manyajagira irayu, ayakendia buki, manyajagira irayu. Manyajagira irayu, ayakendia buki, manyajagira irayu, yabage kunderia.
nendie ngũkũrĩra na ndũkage kũria kĩũria nendie ngũkũrĩra munyota ĩni wa munyota ciothe no nginya icarie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ ati maheo kĩndũ waregete kũnjĩra mbere ũkandiga gwĩkũrutĩra wendo akũthito ona ũrĩa arĩ bengi ningĩkũnengera wakainagia karamu agĩtũtigane mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũnengia bara na kũnongoreria atĩ we ndũturumaga na rĩu ũraturuma ĩkinyairia ndũrũ wakĩruma njĩrĩte atĩ nĩ hinya mũno ndiĩ kũnengia bara na kũnongoreria atĩ na rĩu ũranyua kanyua